Nĩ atige indo ciake. Nĩ oke ageithanie. Aca, mũndũ ũcio nĩ oke ageithanie. Njĩtĩra mũndũ ũcio, njĩtĩra mũndũ ũcio wa Ngai. Njĩtĩra mũndũ ũcio wa Ngai, nĩ oke ageithanie. Ona ti kĩ kana kĩ. Ah, bana. Ithuĩ nĩ tũkiragĩria ta aini, kaba tũkũhe kanya wambe ũgeithanie. Wee, ndũngĩthiĩ ũguo. Na- Thank you. Na Daudi wa Kristi nĩ atũgũrĩra karamu 2000. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Tigai nake, tigai nake. Karaikare o hau. Geithania mũndũ wa Ngai. Aya marũgamĩte haha, ithuĩ ndũmacapotaga. Matingĩrakara atĩ nĩ kũhe ũgeithanie. Hũrĩrai director wa maono Kĩnyua wa Iratũ rũhĩ rwega. Mĩgũnda ndĩthiraga. Karibu sana my brother. Ĩĩ, mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ĩĩ, nĩ ndoka tũ support cũkũra ndagagĩcoke bara rĩngĩ. Ĩĩ, ndonire ĩna mama mwega. Warutĩte o bara? Sawa sawa. Ndĩna ihenya nĩkĩo itanahota gũikara mũbĩa. Arĩa mangĩenda gũkinyĩra Maono Lands Limited nĩ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro. Ĩĩ, thikũ ici nĩ ndĩraria gũkanyitana no ũmũthĩ mũgĩe na thayũ. Mũndũ ũcio wa Ngai ndingĩareka age kũgeithania tondũ reke ngwĩre atũhete ciringi 10,000 nĩ kĩrathimo kĩnene. Ugai arathimwo o kũrathimwo. Nĩ ũru kũmũhe kanya ageithanie? Ĩ, akĩrĩ hega. Ũyũ nake etagwo Zipi Shiro. Ũyũ nake Eh, ĩyo ĩroka Ibrahim Senekei ndiĩ nũ. Ibrahim, oh. Ndamĩona rĩu, itũ nĩ ndamĩona. Wa Kĩbathi, gwagĩthiĩ ũguo rĩ. Gwagĩthiĩ ũguo mũthenya wa kĩrĩa, we Clash. Hapana. Pesh. Haya, ũyũ etagwo Zipi Shiro. Mbuzi. Ũyũ nĩ director wa kũhũra nguo, ndũĩ hau ndũroĩ. Nĩ ũmũhete wĩra? Ũyũ arahũra nguo, akahũra ndubi na akahũra makapet na agatũthambiria wega mũno na aracoka araiga kĩnyũthi kĩnene mũno. Reke aini makarathimwo tũgakena. We Tabi we mwĩna dada Sara nĩ gũkũnyitana. Aracoka araiga kĩnyũthi kĩnene mũno harĩa mwena wa 44 wĩ Naivas opposite. Rekei tũcapotage andũ arĩa mareyũkĩrĩria. Githĩ tiguo ĩ? Na nĩ ahe mũndũ ũgwĩtwo Chokora ciringi 2000. Chokora, mũndũ ndainamaga, we nĩ thimũ ũgũtunywo. Roraga andũ arĩa marakũrathima. Ciringi 2000. Mũhũrĩre irũhĩ rwega tafadhali, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Bishop, sorry, nĩ ngũriganĩrwo nĩ igongona. Pole, nĩ harĩ ndona karĩ kũraihu. Mweri 17, mweri wa Dithemba, ena igongona rĩa kũ launch nyĩmbo ciake inya njerũ na ena foundation egũkorwo akĩ launch mũthenya ũcio, na nĩ wega tũkarũgama nake na tũgakorwo o haha tũrĩ na tũgoka. Mũringĩrei karũhĩ kega. Thikĩrĩria haha Njũgũna. Amba ũtige na ũcio thikĩrĩria. Nĩ oke haha. Bishop nĩwe ũraruta igongona haha na njĩra ambe akorwo na mũcemanio kanini na mũndũ haha nĩ egũka atĩ nĩgetha ahe kanya ga kwamba kuoya mbia cia andũ aya. Mũndũ ũcio wa Ngai nĩ eka wega. Rorai gĩtĩo kĩu andũ a Ngai. Gĩtĩo kĩu nĩ gĩtĩo kĩega. Ndanaharakisha anjĩra atĩ reke nyambe hoe. Aca. Anjĩra nyambe njoe mbia ambe arĩkanie na mũndũ haha. Nawe mwene uga ĩ. Nawe mwene nĩ ahe Njũgũna ciringi 10,000 tondũ nĩ mũtungatĩri wake. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Asante sana Bishop. Nĩ ngũreka wambe ũrĩkanie na mũndũ ũcio na nĩgetha hote gũtindĩkanga maũndũ haha. Ndĩrakena mũno gũgĩthiĩ ũguo. Ũyũ nake etagwo Njiri. Na Njiri nĩ akũhe ngiri, tondũ nĩ tũthirire tiga kũmaka. Na Njiri nĩ akũhe ngiri. Hũrĩrai Njiri rũhĩ rwega na mũtigaime nja, ikaragiai haha. Ikarai o gũkũ, tigai kuma. Ũyũ nake etagwo Ng'ethe Steve. Mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka tũgakorwo na igongona inene mũno rĩa mũndũ gwĩtwo Ng'ethe Steve na nĩ tũgoka gũ support njamba ĩno. Ũyũ ainaga Elohimu. Aina hanini. Elohimu, rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte. Ebeneza, tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku Nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirio kombo-inĩ mũingĩ. Mutikĩmũhũrĩre karũhĩ kega. Mũthenya wa Sunday, mũthenya wa Sunday, mwĩtĩkĩre Rose, ũkahaha tondũ nĩ hĩndĩ ya aini. Mwĩtĩkĩre mũthenya wa Sunday, tũgoka gũ support our brother tondũ nĩ mwanake mwega na nĩ erutĩire mũno. Nĩ ahe chokora ya Nairobi ciringi 2500. Mũhũrai karũhĩ kega. Nĩ ngũkũhe rwĩmbo nĩ ũkũina oro rĩu. Haya, kidogo tu, dakika moja nikuite kwa sababu huyo mtu tunamheshimu sana. Dakika moja, hawa ni kuchukua tu na kutoatoa. Alafu ndio ukuje usalimiane hapa. Sawa? Ndio useme hiyo maneno. Sawa sawa. Thank you. Rĩu thaa ici mũtikambe kũhe maũndũ mangĩ nĩ ũndũ rĩu ndirenda maũndũ mangĩ mahĩngĩcane. Aya me online, aya othe me online. Namba ĩrĩa tũrahũthĩra ya gũtũma kana ya kũ-support Njũgũna nĩ 0741 0741 221 804 0741 221 804. Ũyũ nake etagwo Pesh na nĩ sister ya Betty, ciringi 1000. Mũringĩre ikarũhĩ kega. Ũyũ nake etagwo Cirorita na nĩ thengio mũno Ciro nĩ ũguo warũgama ihinda inene na ndũnarakara. Ciringi 1000, mwathani akũrathime, mũringĩre ikarũhĩ kega. Ũyũ nake nĩ mũtumia wa ndigwa etagwo Kate Jijo. Nĩ ndĩrona ũrĩa ũreka. Arahikio nũ? Ũyũ no wa ndigwa. Ciringi 1000. Ũyũ nake etagwo Tabi. Ũyũ nake etagwo Tabi. Tabi Bedan akoragwo kũrĩa gwa Gĩthima TV na mũthenya wa mweri 5 wa 11 ena igongona gũkũ Bruce Springs na nĩ wega tũgoka gũ support Tabi tondũ nake nĩ akoretwo agĩ support aini wenzake. Mũhũrĩre irũhĩ rwega ciringi 1000. Ĩĩ nĩ ũguo. Ũyũ nake etagwo Mary wa Kĩbathi na Mary wa Kĩbathi nĩ ndindĩte ngĩtangatha ũhoro wa igongona rĩake mũno na nĩ ngoretwo ngiuga atĩ nĩ rĩa gũ support, nĩ rĩa kũmũ support ahote gũcokia baba wa thibitarĩ tondũ akoretwo e mũrwaru na thaa ici arĩ o thibitarĩ. Na rekei tũ support mũndũ ũyũ wa Ngai. Ũguo na ũigua akiuga nĩ launch, ti launch, nĩ mbia tũretha ahote gũthondekithia baba wao na mũtikariganĩrwo ararĩ na mũrigo hĩndĩ ĩngĩ mamu awe mũrwaru na no tũrakĩmũ support no kwa mamu nĩ acokire agĩtũtiga. Nĩ hena ciringi 1000 ũguo mweri 12 mweri wa 11 tũgakorwo ro haha gũkũ arena tũkĩmũ support ciringi 1000 mũringĩre ikarũhĩ kega. Ũcio nake etagwo Dada Sara, mũrata mũnene mũno wa Chokora ya Nairobi, ciringi 1000. Wewe hau nĩ mũrathũkia maũndũ. Wa Kĩbathi, njarie ndeto icio ciothe ũcoke ũkanegene. Ĩno nĩ kwaria ĩraria. Ũguo nake etagwo Kameri ka MTN ciringi 500. Hũrĩrai Kameri gaitũ rũhĩ rwega, asante sana. Ũyũ nake etagwo Pesh, akoragwo kũrĩa Zimmerman kwa mũtungatĩri Pato, ciringi 500, mũringĩre irũhĩ rwega. Ũyũ nake etagwo Ruth Clash, nena igongona mweri, nĩ mweri 29, mweri 29 kũrĩa Njirũ, na nĩ wega tũgathiĩ kũmũ support ciringi 500, asante sana. Ũyũ nake etagwo Miri, Miri M T N Million Minor. Na chokora roraga haha. Ũyũ, ũyũ nĩ atunywo thimũ. Kwa tũrenda kuona andũ arĩa marakũrathima mũndũ. Ndenoya thimũ ĩyo, mĩoe, nyikara nayo hau. Roraga andũ arĩa marakũrathima. Ciringi 2000 kuma kwĩ Miriam. Haiya, kahena karamu haha, ũka Miriam. Ona ndikũĩhe atigarĩte kamwe. Ũka Miriam. Miriam, ũka. Ndikũĩ nĩ hatigaru gaka. Hemwe. Ngiri. Aka nĩko ka mũico. Tiga kũgayania, ũgũciruta ciothe, one yakwa ĩmwe icio ingĩ ũcokie. Ũyũ nake etagwo Gian. Gian. Atĩ mwathani ndioĩ. Oh, nyone. Hutia gĩbungo kĩgima. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Asante sana. Na Gian nĩ ahe mũndũ ũgwĩtwo Chũkũra ciringi 1500, mũringĩre rũhĩ rwega. Nake Miriam, Miriam Maina nĩ atũgũrĩra karamu 1000, mũringĩre ikarũhĩ kega. Ũyũ nake atagwo Rose Kenyanjui, Rose Kenyanjui.